nĩ igongona rĩrĩa rĩkũiyũire mwago ikeno na iheo mama rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio thibitari-inĩ ya Mata gũkũ Nairobi. Makiria ma andu 2,000 arĩa maciarĩirwo thibitari-inĩ ũyũ magwĩkinyĩtie gũkũ itanya rĩao rĩrĩ gũkũngũĩra itemi rĩrĩa rĩanyitirwo nĩ thibitari ĩno kuma rĩrĩa yambĩrĩirio mwaka wa 1962 harĩ kũheana motungata ma ũrigitani. No na thengia wa maya mothe ciana iria iciarirwo ũmũthĩ thibitari-inĩ ũyũ nĩ igunĩkire na iheo mwanya mwanya kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ gatagatĩ-inĩ kao arĩ mũtumia ũmwe ũrĩa ũteithĩkire na ciana 3 mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ndakena tondũ nĩ makuĩte ũndũ ũcio no ritũ tondũ ciana icio nĩ marenda kũbuatĩrĩra health yao monage ũrĩa megũkũra na nĩgetha community ĩkorwo na andũ healthy. Patrick Onyango ni umwe wa arĩa maciarirwo mwaka wa 1964 agĩtarĩria gĩkeno gĩake kuona we failo ciake nĩ njige o wega nginya ũmũthĩ. Mimi nimezaliwa hapa hivi alafu nilipokuwa natafuta zile travel documents zangu 43 years later, manake nilizaliwa 2007 January nikakuwa hapa hivi, manake nilikuwa natafuta birth certificate. Surprisingly, sikuwa expect nilipata records zangu zote. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ũyũ Professor Dominic Mweja nĩ atarĩirie mĩbango ĩrĩa menayo kũrĩ amemba ao. Ũrĩa tũreka ũmũthĩ ĩno nĩyo kĩũngano kĩa mbere kĩa Mata Babies. Next year nĩ ndaria na aciari aingĩ mũno haha na manjĩra next year tũkameka April nĩ ũndũ wa ciana iria ci boarding. Tondũ nĩ green nyingĩ mũno me boarding na nĩ mamicire gũkũ ũmũthĩ. Nĩ tũkũmahe gakadi getagwo Kamata card nĩguo tũkorwo maintain health record ciao nĩguo ona moka next year wona twarora record ciao ũrĩa mahana this year, then next year tũkarora tũkamenya we nĩ watuĩkire haha nĩ werirwo we overweight hanini, haha nĩ werirwo nĩ ũkwenda gwĩka ona nĩ ũreka maũndũ macio. Hĩndĩ ya mambura maya arĩa othe magwĩkinyĩtie gũkũ nĩ magĩire na mweke wa gũtungatĩrwo kwa ũrigitani ũtarĩ marĩhi arĩ ta njĩra ĩmwe ya thibitari ĩno gũcokia guoko. Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo tonga ũrĩa mũnene o mũndũ wothe angĩkorwo naguo mũtũrĩre-inĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũrũmbũĩtio wega nĩ thibitari ya Mata kuona atĩ mũndũ o wothe kana mwana wothe ũciarĩirwo thibitari-inĩ ĩno nĩ agũkorwo akĩamũkĩra njĩra njega ya kũmũrora mũtũrĩre-inĩ ũyũ na ũgima wake wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Mata Hospital Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacomo.